Metago Neema Gospel Choir. Maigaga anasema jo kwangu ikurejeshe gucokeria indo iria iritwo ni ngige na memenyi icia guku thi nacio ngige na memenyi nacio ni cia kingiire nginya igitako ire insects riu tikio arakiwa riu ungiconga kwi mwathani ri umucokerere kirio teteri ni gwika atia gucokeria no maratwira uguo riu maitwira we jo kwangu nikurejeshe no nigike kuri mundu ngihio ngikira hau akiririkanaga muthuri ateire kana mutumia ateire na mutumia ucio nacokiria keika ko nagicokerio cio no ndo coke kwa mwana nigetha ngaya gucokeria na wacokire kuria raisi we niwe wari thina yes ndu coka kuria raisi ati mutumia ucio ari mwega muno tondu kwiragwo ucoka kumenya kindu kibata kiarikia gwika atia kiarikia kwehera riu hindi ria gicokiria gigithie ri na gigithie na akiona na muthuri ungi na agika atia na akihika akirumia kihiko we na ndi uchangite thino ukiinaga rwimbo rwitagwo ni njangite okurayama riu ni ngwihitha ki hariwe ni ngwihitha hariwe riu wagicoka ngigoro rwa Neema Gospel Singers kana Neema Gospel Choirs waikirwo gakioyo gakira mwathani Ngai ariko waciko no ajokere ono kwena ciana ithatu ni athiria kiongera we ari na kamwangiuma gwaku agithia kigia akigia tungi o kugetaga teine ari ni urakirwo gakira mwathani atakurejeshe ringi na ringi Ngai no age kuithikiriria mahoya ma muthemba ta ucio tondu Ngai ndangitunya uri ungigikeno nigetha kurehere gikeno must be a very unfair God atia kuime agutunye gikeno nigetha kanengere ucio ungigikeno no God does not operate like that no gakorwo na the same way and likewise kukirio na hihi nake mutumia ungigikira akira Ngai riu hati undu tanganja nwe ndetiganiria hariwe ujokerie muthuri uria wari wakwa wetagwo Joseph Wainaina Keingati niwe ngwenda na muthuri ucio nake nacokirie mwarikia gutigana agikatia akiwahikania riu ni muthuri na ciana ciake igire kana ithatu na mutumia hau na maikara makenete riu urera Ngai si wewe umesema nikirudi kwako utanirejesha jokeria Joseph we na we ni waubire ogithio kihika ukigira kihiko ningi kiuma jokeria Joseph urendo cokerio mundu wa muthemba ta ucio Ngai da operataga plane-ini cia muthemba ucio na lebo-ini cia muthemba ucio Ngai ni kugaraiga maundu maria maingi ngikorwo ringi ni utete ringi ni ugima mwega wa mwiri biashara yaku twika ati ringi ni githukire maundu ma muthemba ucio kwaga wira macio ni mwarega jo kwangu nitakurejeshea ona ni gukavara up kindu gitagwo time ire ngikorwo wikite atia utete no ni gukira andu makoragwo na expectations cia maundu manene wa mbeca wagiirio ugiitanga urera Ngai agucokerie urera Ngai akurejeshe ati Ngai rita riri ni thomete a lesson nani mwene na nyamu waciuthirire kuma gatagate ka Rolex na haha kiria niho waciuthirire gatagate ka Rolex na haha junction ya guthie prison hau no wacinagira mburi area yo muini ni arugamaga stage ukamuhe ngiri okoroga matu aria manyendete gatengero karuta ngiri ugekate ukamurengera ukabigwa up na ukagwetwo haria wapi blaki riu hau turitie maru ukira Ngai ati riu hati undu tanganja ungijokeria ta tuindo ta tu ndari na twihinda riu mwathani thaici ni thomete nge tuitanga there is a possibility that you will still behave the same andu aingi they never run they never run na nikio igwaga ati opportunity do not come knocking twice riu nikio kigwa gukirwo go ni tondu kaingi na kaingi opportunity ore ndia yokire ri onayo ni ya guthomire nekio na we turi mundu akwe opportunity ndungiteithika na ndungigurika opportunity yake koria ene gukore kutrongire opportunity ni wa miss kwanda very fast ringi na ringi ni undu wa character citu ni ukoraga tutina teithika na maundu macio makarehe merirwo manene muno thiini wa miturire no itu na nikio ucokaga riu he Ngai kimwiraga nirejeshe ni ugite nasema jo kwa ni ugite wona doka ni ugwika atia ni kujokeria wacoka
wakimwira unjirite ngugerie ni ndoka gwika atia gukugeria igoro rigatumia ikoragia ari oho agaitu ona nuthu yacio tu ari oho tondu maundu maingi ni maguku thi na maundu maingi mendaga mitaratara Ngai aigite kirathimo na akaiga kirumi guku thi wigaire it's up to you it's up to you through your character mikire yaku ya maundu na mawara macio mothe ni matuma mundu atuika successful na utuika successful ti kuga ati ni kugia mafia maingi aca kutiko gukorwo wi successful aca tukana henio ni mundu ategura utuika ati successful ni kugia mafeca maingi ni kuri andu successful in different ways yes koguo ene mamarage turirikania twacoka kuri twinyihitie twina horo ucio wa kurera na gwitikirika hariwe ni ati ti theru ni gutucokeria kira kingikorwo kiurite na tutete thiini wa miturire no itu undu wa bata no ucio tu awikara ukiririkanaga ati ndari kuraihu acha hayuko bali ishara zote tumeziona yes na unaweza sema ukuwa unaomba kurejeshe arudi kabla haja kurejeshea huwezi kasirika yanaenda tragedy hakuna haja ya kukasirika azoka atakushoka Eri usinune usikasirike hapana ni nchini yake ni kurudi tu amerudi na indo ciene itirike ndokeirwo no itikoragwo na ndokeirwo no hata ukorwo tuletie marungi nyoga cunuka ukimwira gucokeria no kambia kuona muoneni wake wa gucokerio kiria wateire ucoka ugue karumbeta utuku kahuho akihuo ni wiki atia gutire ndongi ungikona ungikona gucionete igicoka ri yes riu ndungikirira na akimenya kahuho gutire mundu utagakaigua ni tugakaigua ithuothe ago tugathi tutige mothe ya kamenyaga hena tu indo twaku twikuna riu turathi gutire abatara mbia iyo riu agiuka ta riu ona ikwite tangota kuthira indo icio gakorwo ina cio tondu gutike mundu gagitigwo ti mundu gakorwo ina wira wacio mwagi kwa karumbeta ni gwakamenya kameguka riko ndina indo nyingi njigite thobo-ini asante sana o muthenya Jumatatu nginya Gatano homo Mansoimo Nakata kiraga miaka niri kinya andire kuraihu tugecia ati kuraihu na ndere tukugeithia ni mundu endagia andu ya haria kwa Michael andu ya itagwo menya na ni matuzikagiriria muno na magazikiria mitambo ya kameme ndageithika muno menya kire giatuma ngwire oguo ri he andu tari Saturday na nika function flani yes and very interesting ngigwa mutumia erore ungi atiriri tareke hurire ithe wangania thimu niwe wi mucie nwanyita niwe wiki wi mucie niwe wi mucie agikioya thimu nwanyita koguo ni mutumia ri urahurira muthuri wake tondu muthuri wake akirio mucie hello ori akou ni ndio haha ni mukinyire ni tukinyire ona ni hindi twakorwo twaria ni hindi ri maundu marenda kwambiriria ni ndio haha ndaiga nguhurire nguririkanie woe nguo wanure nguo it is coming I was like, okay, anure nguo ati nguririkania wanure nguo na weke oguo ongerere gatunguru ona ndoka ri no gukaranga gatheri kau no it is coming akiuga turanguririkania ri ni kuga ati ni undu wamenyerete gwika of course koguo ngeciria akiuga ri ungeciria kuga atiriri haya no guo kana ugo iga atiriri ona ni nyanurire ona ni nyanurire
lakini ngeona idaliroka ngeona wendo ngiota guthie muno miaka ni thire na mutumia tonda kuranagia na muthurire akore ati oria mucie ndio hanie kugithie ku oririkane gwakia thitima cia nja tondu ni agucerangirwo nä mä aka nä mä aka no kä igua kä rwo guo rä ä rä hau nä ho rä u marä nä makinyä te hau koguo ona å rä a ndarä na å horo wa atä kå mbicana kä mbicana kä tondå nä mamenyerete aiguo naä mä aka nä roka yakwä ragwo wä ke atä ndinangie gatå ngå rå ndinangie gatå ngå rå oka no gwä ka atä no gå karanga gatheri må rä mwä ke atä må kome ona na hä ndä ndanakå ria kana nä å rä ire aca tondå rä u kå ndå kå nä kuga gå tirä mwana wä må ciä å cio koguo ciana nä cirä kä tie thukuru na igathiä mawä ra-inä mao rä u matigä two marä oya agakoya ngå ici tikuona mwoi haya aga gå tinangia kä rä a gä tå ngå rå ekå rä a kä a må kurugucu atakura hiyo ona hau akwä rwo atinangie gatå ngå rå rä no njä ra ya kwä rwo akarangage ndagå tinagia tandä akaigä hau no kwä rwo atä rä rä we karangaga gatheri na no gaitå ithuä rä no gaitå tå rä erä atä å tinangie gatå ngå rå ona ndoka rä no gwä ka atä a no gå karanga na ndanakå ria kana nä å rä ire aca nä wä rakå gaä ra no we nä arakwä twakorwo twarä a nä twakorwo twarä a ndagä kå ria atä nä å kä rä ire nä getha å kä må cokerie mwä re hä ndirä te kana nyuire gacai karä a kau å gå tigä te haha mä aka kwanja yakinye o må thuri ndå kanagerie gå korwo na ngombe kana nginya ona ngå kå kamå rä ae må huko atå ige tå gå kå atä må nä getha ngä batara atä nä gå thä nja tiga å cio wä ra nä gå kå nina tiga tondå kä ndå kä a mbere ngå kwä ra ya må cono rä nä å mä onire yuma haha kä huragia haha ndinamenya kå recokire kå gä a ä yo tå hä tanaga nayo nä komaga kå rä a kwa wa John koguo ngugaga ume hau nja å thiä å gaä te ngå kå ngugaga ume ndä kaingä re kwa wa John na kana ng'ombe nä hingä irwo kana ng'ombe nä rä ire nä rä ire nä kamirwo nä å kamire atä tareke hå rä re wa mbå rå tondå ndaririkana å horo wa ng'ombe ä yo tau ona no å korwo neriganä irwo ndå nake nä ekå rä ire nyä na mbå rwakwa ya thimå å rä a må ciä niä ndä haha ndarora ndona nä akinya thinacarai ndaiga ngå ririkania å horo wa gå kama kana nä å kamire ona ndirikane maguta me hau mabati igå rå na ndå gakä hiå hie maä må no ndå kamä cine nyondo agana guo maica maciake nä mega we banga nä mega nä wa watirä horo wa kå mbicana ngawä ra å yå anga nä wao anga no ruta å bataire kå ruta wä ra å yå tareke ngwä re nona ta rä u atä å ngä tuä ka atä ona nä woya ciana ciaku nä ciathiä kå ndå na må irä tu wa wä ra nä athiä kå ndå må tigwo hau na nyina angarä hena hinya må no agä kwä ra atä å muoere nguo nä hinya nä ekå igua ta nä a overstep mandate å cio nä å ndå abataire gwä ka na no gå kä rä rä u athuri arä a oru arä a meragwo atä rä rä ona iria rä o rä enyewe rä marekaga rä itä kä re kä riko mä itä kä re riko ona hau ona ngä ona nä gå itä ka rä raitä ka angä ruta ega gwitå nä kä rumi gwitå nä kå rä kä rumi kå rä kä rumi nä kå rä kä rumi rä u ndä rarorire cata nä ndä rakire ndä raigananga tå tie haraihu mä aka twendie gä å ka tå tie haraihu tå tie haraihu hau naho ndå ngiuga atä ndå gekora hau ndå ngä hä ta Maina Baba nä må kinyu wa kava cege wa kanji ndagå tarä ra ngurubu ä ra ä tuaga ti nginyu no nä nginyu hau rä u ä hau Maina Baba wa kava cege wa kanji rä u andå ta å rä acio nä makä rä tie arä må ndå ta muici wa marenge muici wa marenge rä u cio akä rire tene akä rire tene rä u nä ho tå kä rorete
ona ihinda rĩega rĩa kũhoya rĩgakinya rĩgakuhũrĩra ũkanjĩra atĩrĩ nĩ tũkuo twĩhaha ndĩrenda kwanũra ndaigua mbura ĩgambĩte hũĩ ndahũrĩrwo nderwo njoe nguo nĩcio ndĩranũra wĩkũ we ũkanjĩra atĩ ngakwĩra atĩ naniĩ ndakorwo ndakera gatũngũrũ oka karange gatheri twĩrĩre twĩkomere tondũ rĩu rĩ mĩthiĩra nĩ yankunderire gũkũ nĩ kwaremire twendie oka. It's not a long time to come. It's not. Kenera geneya cia Mansai Monakata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. O muthenya Jumatatu nginya Gatano Homoka Mansai Monakata Homoka ĩrĩa andũ mataga muthenya ũtangĩthira mbaĩ wewe atakurite nĩ ũkũhũra o Jumatatu nginya Gatano tukihomoka mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwiki reke tuhomoke. Asante and welcome back mitambo-inĩ ya Kameme Kayo Kamwiki thutha wa mũndũ gwĩtwo Jogua wa Shira. Oh yes gũtũtwara mũkũmwe nginya kũrĩa mohoro-inĩ ina nĩiga ndagwa handũ gwataiga wengi nene nĩraiga ũhoro wa andũ kũgemagia magongona na mbia Money bouquet matika no rocio na ndonire bouquet njaga ambagĩrĩria milioni 1 kareke kĩra ndũgĩthondeka bouquet na 200,000 ndĩgĩthondekeka andũ mcimenyete ndĩgĩthondekeka thĩna kota tũtarĩ mwarimũ ndakwĩra bouquet njega rĩ nĩ tere yahetwo Kabu Simon Kabu yes ucio nĩ wahetwo bouquet njega tici cia nyumuhagĩra andũ 50,000 ona 50 nĩ nyingĩ mũthuri tũbĩbte tici cia nyumuhagĩra andũ 50,000 tũbĩbte twa 10,000 bouquet njega rĩ bouquet njega nĩ ya ngiri ugakorwo na ngiri ĩmwe tiguo njona ataru gũkorwo ngiri ĩmwe ĩyo no ndoneire yoheirwo mũndũ gwĩtwo Kabu nĩ mwarĩ hĩndĩ ya birthday yake yes na ngĩkĩra na ndiũmenya kana nĩ mũthoni kana nĩ ndorire ngure rĩu arenda gũtuonia teri now the central bank has come to our rescue. Yes. It knows this is the month. Na nyamu ĩyo ĩgwĩtwo money bouquet nĩ twĩkĩte very popular. Yes. Atĩ mũndũ arĩ na kaũndũ kanini aracerehekea rĩu handũ ha gũtũma mahũa matheri rĩ. Yes. Kana kũgũra chocolate rĩ. Ũkohera mũndũ. The expectation is that you set some money bouquet. Like 10,000. Yes. In denominations of 50. Or 50 shillings. 50 shillings. Na nĩ arĩa mathondekaga mathiaga bengi. Yes. Magacioya ciĩ njerũ. Noti twero niho Central Bank maraiga atĩrĩ nĩ ũthũkangia rĩu na no makuohe mangĩkũnyita rĩu ũgĩka ũguo rĩ nĩ megũkuoha mĩeri 3 no nĩ show off tondũ ona ũngĩakũngunjĩra ũnengere rĩ gĩkeno nĩ kĩiganaine gĩkeno kĩa mbeca gĩtirĩ ũtiganu lakini harĩ atumia rĩ kuoneka nĩ waneo icio ihana ũguo nĩ kaba mũnengere 10 ciĩkĩrĩtwo mbuke-inĩ handũ ho mũikĩrie 20 na thimũ mũikĩrie 20 na thimũ gĩkeno ngoro-inĩ no kĩmwe ngoro-inĩ gĩkeno gĩkoragwo gĩkĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ akũhũrwo mbica nayo ahũrwo mbica na bouquet money bouquet no the government or the central bank is on it na nĩ rakiuga ũhoro ũcio ti mwega nĩ ũthũkangia na wanangi wa kĩndũ gĩtagwo noti which needs to be replaced na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga andũ nginya nĩ macihũra stapler ũgakora ũngĩ nao cinyitithanĩtio na nginya nguru iũndũ cia mũthemba ũcio rĩu ona ũngĩnyitwo by the way ũtarũrangĩte mbeca no ũngĩnyitwo ũgĩtarũra mbeca atũnyite noti ũguo mĩtarũre ũguo na nĩ yaku no ũkuohwo na andũ matimenyaga ũguo no ũgwĩka atĩa no ũkuohwo na nĩkĩo no mugaga rĩrĩa ingĩtuĩka atĩ nĩ yakũra mũno rĩ nĩ ũkũmĩcokia na nĩ gũcenjanĩrio no rĩu ona gũkĩaria ũhoro wa mona Central Bank gũtinda magĩtũhe ng'ano icio rĩ ũhoro ũcio ti atĩ nĩ ũhoro andũ mangĩoya na ũriku mũnene tondũ nĩ andũ anini mũno arĩa marutaga wĩra ũcio makona mbuke icio percentage nĩ ithaia rothe
No, it's very small. Na ni ukoraga nowadays ndi ukoraga ugakora mundu ni ikaraga ona mieri 2 kana mieri 3 atari ahutania na noti ya Kenya. Yes. Ciringi ya Kenya ndari ahutania nayo oguo tondu mundu ucio operations ciake ni thimu-ini. Ni thimu-ini icio ni operations ciake ni thimu-ini, especially ona ni ukoragwo na andu ringi ona andu a biashara gwi kundu wiguaga uthia ugakora gutiri hagwo kaci ona kundu kwingi tha ici wathi kundu kwingi ni we are cashless. Yes, gutiri hagwo kaci na ungituika ati tiga riu kundu ta Isiri na kuku na kundu gutiri na gutiri hagwo na thimu aza kau ni uthio gethe kuria kuruta mbia ni mareke ngwire gutire kwate kuate ate ni petil utiri uguo ate ama nikutumie kwa line yako akwira ndia haria enda utoe pale kuja nayo ikiwa cash kana we kaci ni ukoraga biashara nyingi even as we are speaking ni ukoraga biashara ici tihuthagira kindu gitagwo they are cashless. Yes. Biashara ici nyingi na ndio rakorwo na andu aingi ukakora mundu ucio ni ikaraga mieri 2 kana mieri 3 atari ahutania nake na cash igwe mundu akwa ni no ngiri imwe ngoragwo nayo waletinde turaga hau ona ringi kumiona na mionira raririkana ati ni hakoragwo kindu ringi hatigikora kana ndakihuthagira ki ti mundu wa kuhuthira kindu gitagwo mbeca icio cia cash no ndikuona ari wega kata muthuri wa rika riaku na matuko maria Ngai akuhete guthie gukunjira nyina wa ngari 10,000 cia 50-50 ati umuthondekere ihwa mburi ciaku ciaguo gucokio ciaguo icokio ndoe wira ucio ndukoragwo ri wakwa thikireria ndirarega ne kuri andu marutaga wira ucio ona ndirarega ta imagine tari ukineana ati 10,000 nigetha ibirabirwo uguo igemio na ni nyina ngari uragemeria ta imagine na gacoka ngamwikirira roses hau thiini na miaka yaku na chocolate yes na tuthwiti hau thiini gacoka ngekira kabad haha iguru ni oy uhoti waku uhoti waku ni aui ta muthuri wagurire mutumia yake kabambe birthday yake adino appreciate muno demotwale umuthondekeirie uguo ugacoka tunoti twa 50 twa 10,000 ni tuthondekete kiria 10,000 I try to think no gukira kaiga riu ni kiriu ni ati ni wira wana ku ona ndakireira muthondeki mbeca nyingi gukira kiria atuma acoka kaiga atiriri ndararigana ndarĩkĩtie school fees kweganithia guku kweganithia nanie uria nditirite ati 10,000 riu ni taki mundu ndiramenya ati no ahe milioni 2 10,000 riu ni taki ati tondu nigetha cioke cie mbuke-ini ati no heaga mutumia muciarire ciana 10,000 icio ti mbeca iria mathiaga kweherana guku bypass hata ndemwikirire mahua mbuke ya mahua ya 10,000 ndemutware haria hangiruri athondekerwo choma sufuria kana no munengere mbeca icio athie nacio kiria athie saruni akagemio ndwara acoke na kanyamu kau ndonire gukaruta uguo gakohetwo kari wira muingi taki gukaruta ati kau kamwe riu 10,000 to 50 twa 10,000 imagine gwate hwaini ikarite hau mena ciana ciake makaruta 50 cia 10,000 magistraightanaga straightening them nigetha riu ati ciike atia cikare wega ucio no ukore agaire ciana ciake ukore ni amagaire amahe mundu na kanyamu kamute kau ka uguo akanyita nyita ukarutere ne kuria iri kuria andu airi muno no riu thendi icio ngikihe ciana cia nyoni iria ikoragwo guku ri umwikire riu maundu macio ndukana tari magegania riu ni akona riu mundu ucio ni undu wa bata muno na tuheo hau na 10,000 icio na tumahua na chocolate hau uguo nie gikorwo tite ya kaburi ikare ona arume matiheagwo muno ucio ndukona ucio ni very exclusive ndukona handu mundu rume ahetwo nyamu iyo ni imagine mundu ta Martin wa raw material ati anyitete ethete ati mundu
ethete kana cege wa kanji ethete mundu akamuriha 3,000 nigetha thondeke mbuki iyo ya ciringi 55 ya ciringi 10,000 mbeca icio nĩ githiti gũtũmĩra ũtũmagĩra ũrĩa ũtũmagĩra ũrĩa nĩgetha we athiĩ bengi arute irĩ noti njerũ oke rĩu akũnje agĩkagĩra kamũtĩ-inĩ karĩa mũtumia ũgurarĩirie cio nĩguo wĩra ũrĩa ũramũrutĩra ũnjarĩire twana ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũramũrutĩra Oraro ari wothe raku niki no ciria ni kumbana umbanite maundu macio urarutwo ni ahiki aria umbite marakwonirie marakura it's a good way of saying I'm sorry ne wicirio guo ne wicirio arenda utetemeshe thimu yake cingire tetemesha simu yake I'm telling you Etagwo Henry Waweru Karanja. Oh yes. Bore to wadikari ya thithi no yene. Agaga weciana ciaka kamatiga moko-ini ma muciumbi. Yes. Ona kenda ati kidogo korire kiingi. Yes. Mambo ya kuiba na kukula sweti ya wenyewe. Nigetha ati umatige me sawa. Nigetha ugatigira ciana. Matireka gono korwo watinũka ngingo. Asa. Riria maberia gucitemega. Kengwire. Mamitoko mutigira kina hau kamugunda kau hau twakire hau akite no mugunda uri ungi wa Zika ciere igire cia Zika no ngikoro by the way utandikite wega kuria ugathikwo ri haria kiria-ini ta ndu ino wega wandike haria urenda guzikwo tondu ta riu ni maguteaga ukaigua maguthikana guku ngarua mugunda ikaithano ugeragwo ni njogu andu agurite mugunda nako ni kuri mugunda nako kana ria riga iria baba wanyu riu kigairwo haria wagairwo he kemwe koragwo nako ukaigua niguo meka atia magutwara guku prime ri matingenda hurukio ku tondu riu interest cia iguru guku prime ukaigua wi mugunda kundu gwitagwo kiria na gwitagwo kaga kaboi kuria kiria migunda no igua gati ina indo ina zendi ukaigua makira mbere na ni hakwa ndĩreciria muthe tumuhurukie ndaragwa nĩ ndĩrecirie horo ũcio naniĩ tondũ mũgũnda ũrĩa ũngĩ tũngĩmũtwara rĩ nĩwona nĩ haha kwa Maiko rĩu hau ha Maiko mũgũnda ũcio ona ndĩrecirĩtie tondũ nĩ ĩka 3 handu atutinde tukiunana ni uhurwo bei tunane kiria gikuoneka kundu kuu kwa Maiko ndireguire ikemwe ikindu milioni 8 kaitha tuko ni 24 koguo na tungioka tunengere mathe ici 4 cia iguru ri kuria ndaragwa ri ikewe mwe yake ndikinyitie 200 riu andu makoragia atiriri na mundu uyu kwao ni gatundu ri haha gatundu ri gwake kuria nduya ikaraga ri na ni mugunda ena ika 2 gatundu ri wathi ati kwatuika ati arathi ko ngarua kinamba arathi ko ngarua kinamba ni tondu akweheria kiria jamu akweheria contradictions ni undu wa kweheria problems thina wake waido prime indo iria prime ati mundu akua ni akua wakwa no akua no igua makiuga baba igite agathi ko ngarua niguo igite maheni na tondu mukuru uria nake ni ikangirie miaka ri ona ni supporter onake akerwo riu ri ni mugunda ndwendekaga wina kaburi na handu hatu atuika ati mugunda tocio na ti handu mundu arauga arathie gwaka mathe riu tandu wena uthamire kuu ukaigua iga ni ona mukanjina Ela milioni 24 mundu ukaigua uranĩrĩrwo akauga manengere mathe icio 4 cia iguru nengero icio cia iguru ici kĩbaũ ri magakena we wakira we uria mabiũ ndũrĩ handũ waikarire thĩ ũgĩtiriti na 200 in your life ndũrĩ handũ waikara thĩ we mwene we ti wicokerie ngatho ni up and down
naho haha riu tatuikete ati ona no atinika mutwe riu ni wacio ni hoka ni wa huruka riu mahurira mawanirira ukaigua uragurwo no wakiri fulani no wagurwo no wakiri fulani ni kwathio riu kona muruguo ni acenjia gikari mamu anyu nake ni ambiriria guthie haria kiria muigaini ni wana cemania na atumia aria ni amenya nginya guthima nyama thima nyama ona mathiri athiaga hara muigaini etete kwanja ndathiaga guthikiria ngia kamugithi hau na akanyua cuba mwe ya waini mundu rale wa kanitha akanyua cuba mwe ya waini rukeire hau araihora hau agwetereire ukinya muthia gakurugira atiriri nduwe ni wega kwirora. It's good. Yes. Kigo ciothe kwihurithania ukiugaga horo wa indo cia ciana iriku atire ndo matiga moko-ini mangai akirwa mumombi endia na wajua hata kukuliko nibyo moi ugukira matige witiritikena igua wega atiga thuri matwikire wira wao oko ti horo wa ciana ni horo wa family yothe na mawira ati we mwene gutire kindu na kimwe agithi andu augeti ino ni treat yakwa treat yake ni nyama kilo na njohi ino treat yake ati ndona ke hamwe ni ndaho kwagiota ke hamwe ni otaga muthende ugane ngwicokaria ngatho thondekera tubaru tuigana ona hau na coke ikurukia riu na kiria na ngine thikana na kiria kingi iguikurukia nakio ariu akaiga ati ni ikara wega no tari na time you are supposed to have at least guthukuma guku na kuoni ngine guko gukiri kunene muno wirutanirie ni kuyoraia kimwe ni kuyoraia okiwa ati ni ciana oraiyira na no wega maiyire maiyire no we nawe muthenya uria ugatuika ati no ari hinga riu ritho ni tuonete uria maciikaga ni tuonete na ti umwe kana eri ati kana kuna ni andu akuna tuonete wega muno ukaigua muthuri ucio ni arahurukire kuhuruka uguo tu kuri hinga kaigua bamiri ni racokaniriire na maraiga mugunda ora haria mikuyu-ini wendio urakinyeke riu mugunda ucio ni eka 6 na o eka ndaigure makiuga tari milioni 13 na eka 6 hau ni maukiona mbeca mena tuindo hau mena tuindo ukaigua na gathuri mathire ukahitha kuria Njebi oro jabeti ko kathikiro mugunda baba wanyu ari naguo kou akimugaira oro eka 10 na mutumia ucio akwa kihora muhuri utire mundu wakite kou agenda mundu wakite no ni hari kanyumba ka mundu muhete githokothania kamabati kou kou ana no umburio ni hiti kou na makauga wega muno augire athikwo kou aigire athikwo kou na ndio kana witererwa hakiria rangata kana atari itheru andu family iga ati uguo niguo aigire gutire mundu kararagia tiga mundu ukararia ukikararia tariu ungukawirwo ndagire ati ngenda guthikwo kunari ungikararia ukararia ati ona gutuika ati araturaga ugaga araturaga gutire mundu taroi by the way araturaga ni taru ni atwirire ni atura ona nirire nginya ciana ciake hindi o ena veri wina kamuda ke haria keno kahutitie highway mathingi kumbeka hau tutingitikira uthikwo hau iyo ni commercial icio ni brotire citagwo commercial watwarwo Njebi utakagia mundu gakuona ngana na kou kibeberi na kou athiko kibeberi andu marigagwo atiriri mundu ucio na gutigi handu ndaigua kigwoto horo wa kibeberi atata ithe ari na mugunda kou na nimo kuo magairwo na nikuo aturaga iyete ati kwate arenda guthikwo kou ona aratuirite ugite ni arenda gwaka ka retirement home kou ni arakaga ni kuria gikuo kiramukinyirire tene kundu kou kwa muingirire yo wakiumbe kuona guku prime broti hutitie rami mugunda hutitie rami thutha mieri iri atiriri kaigua he mugunda kana ukihitukira hau ukona ni kuirigwo urairigwo ona nyina ngari ndangitikira ona nyina mburu ndangitikira ati umbe kwa mundu hutitie rami
Migunda ina kaburi ndendekaga. Kabogorirwo kaburi. Aria mugutha kaburi-inĩ cia mũgũtha. Kaburi cia mũgũtha. Oigate arigaga atũrĩte igĩte ona nĩ erĩgĩte gũcera kaburi ĩno. Akiuga haha no angĩhurũka no ende kũhurũkio haha nĩ ũndũ wa rĩu kũrĩa ndũngĩthiĩ gũthika mũndũ rĩu. Makarigagwo atĩrĩrĩ, na githĩ ndũrĩ mũgũnda keno? Akiagire kuga agithikwo keno niki na niguo ndigwa mũgũnda kũndũ arĩ maga eka 10 keno kũu nĩ arĩ kũndũ handĩte passion fruit na githĩ tũiguane arĩ mũgũnda na kũu na ũkaigua maiga aratũraga igaga arenda gũthikwo haha hakuhĩ na mũciĩ ndagathiĩ gũteo na kũu. Akiuga atĩ nĩgetha agokaga gũkĩrora ciana ciake arĩ in spirit. Mwangĩhũrĩra cibũ thimũ rĩrakinyia atĩa rĩu 20 tukamuhurukia hau. Aya gethe yanake okaufe ko hau maundu ningĩ ũkĩandĩka ũrĩa ũrakĩenda rĩu ningĩ andũ maregane na nĩ ũkweheria ndũngĩũka ta rĩu ũkĩuga atĩ ũrenda gũthikwo mũgũtha harĩa mũciĩ atĩ hau atĩ ũigĩrwo atĩ kaburi ĩigwo kũu emekũrega enjwo kũu mũciĩ compound atĩ ũrenda hau gate-inĩ atĩ hau gate-inĩ atĩ nĩgetha wonage andũ arĩa maraingĩra. Mũtumia ũcio nĩ kuga broti ĩyo nĩ atavalio. Na rĩu mũndũ angĩenda kwendia ũngĩka atĩ na nĩ mũgũnda wĩna kaburi ndwendekaga ona rĩu nĩ ithamagio kaburi mũndũ anjĩrĩte mwĩtagwo mũtungatĩri akarutwo kĩea-inĩ kĩu mũkamũgũrĩra kaburi gwa kanjũ nĩgetha eherie jamu mũgũnda ũcio ũrute wĩra ũngĩ. Wapreciataga kaburi yehera mũndũ ũcio wambataga ũguo hau atikoragwo ũndũ ũngĩ yehera nĩguo ũkambata tondũ naguo ndũngĩhota kwendia mũgũnda wĩna kaburi ndwendekaga. Kaingĩ andũ aingĩ mũndũ akwĩraga wethamia kaburi nĩguo nyenderia mũgũnda niĩ ũtarĩ na kaburi. Caina noguo tamakaga Caina rĩ ũgathothania tĩri ũkometio hau mũndũ akira koria na kaĩ nake nĩ agĩkomeire goro mũndũ wa mirioni 30 akomete hau atĩ nĩkĩo ũrerwo atĩ no ũrendirio mirioni 20 tondũ wĩna kaburi mirioni 10 no gwethethire handũ akĩaga handũ angĩkomia ũkũrutwo tu no mũtungatĩri ũgwĩtwo na anake moke kaburi enjwo ũkĩrutwo kũnjwo wega tũmahĩndĩ twĩkĩrwo handũ kũgũrwo gathandũkũ kangĩ rĩu ũthiĩ ũgakomio harĩa rĩu mũgũtha public cemetery hau ũhurũke ũthiĩ gũkomera indo cia goro gĩthemba kĩu. You are not special. Ningĩ mũndũ akuo ithe ndaku You are not special. Ona ngĩkara haha ona akome hau kaburi cia cemetery ya mũgũtha gũkoma nĩ akomete na ona angĩrutwo na atwarwo kũ ndangĩcoka muoyo. Gũkoma nĩ akomete no mahĩndĩ maya ona muoyo wake ndũrĩ haha. Caina ona mũngĩmũnengera angĩthondeka ibungo na mahĩndĩ macio maku agĩthondeka ciĩtagwo kĩicanũri nĩ egũthondeka icanũri nawe Caina ndarĩ rĩu naho rĩ thikũ ici gũkomio handũ haikarĩte wega rĩ andũ arĩa makomirio tene rĩ nĩ tuonete nĩ marathiĩ mekĩte atĩa maumbũrĩtio ciana ciao igeciria kerĩ akĩrĩkoria na rĩu handũ haha rĩ ndũona tũtirĩgaga nĩ he gũka ũũ tũtirĩgaga nĩ he kwagĩra ũũ wakĩigua andũ nĩ macokanĩrĩra agĩtuĩka kaburi ĩyo no ĩthamio kaburi ĩyo rekei ĩthamio no gũthiĩ agũrĩrwo harĩa agũrĩrwo irima nĩ athiĩ agũrĩrwo irima ona nĩ akomete mũno ithe akomete mĩaka 6 rĩu hau aya ngĩnjũĩ mokire makĩheria tu kamũtharaba rũu rũgĩthira ena mũndũ ũkĩendio magetha mburoka moririo kamwe ũrĩa ũkoraga atĩ mũndũ ahandĩirwo no tũnyamũ hatiakorogeirwo no mũtharaba warĩ hau eheria mũtharaba nake mũndũ ũrĩa wagũra rĩ agoka agatemania nyũmba mbĩrĩra ĩgakorwo igũrũ wa riko rungu rwa riko
Oya kijana kora fiti sasa tunakora. Ndio mundu ena shughuli nako. Ndogekinya ko. Oya kanyomba ya guikara ri. Ya guikara ndogekinya nako. Atiriri wakigeria kiria kuria perimeter. Na haha wiko. Au ndoko muigira muigagirira kiria itagwo handiko kana itagwo atia. Kaigirirwo handiko. Riu aria moyo horo cio no moka makaiga atiriri. Rona haria haratoga. Hau kianda. Hau kianda. Mokire makiendia maturaga na guku irabu-ini manyuaga matiacenjirie nginya kaburi. Asa Lady Donkia no atiaga magongona atiaga ukia gaciathire cia ikurukire utire andu aria mekuo riu ti aru asa aria mekuo ni akuga atiriri na tondu hatiari hathiminde ri matiakorogete kaburi iyo ri no guthie kumunya ki no mutharaba aikon he kiri tondu kuri andu magikagira mutharaba maikagira wa ihiga ora no mutumane kama umuthi utuko ngwenda gogere haria haitu kwenda njiki atia ndenda umenye ora mutharaba ucio guo tu kau ni kawira kauthu ndonga ogogere muci woe nguigiri ndo akawira kau awaru magetho na mundu gwitwo ithagu Alex moke medie methere mawanirire ati hena ika igiri cikarite wega muno ihutĩtie rami ihutĩtie kabarabara gakeria gagutonya na tauni na handu hau nĩ hega mũno tondũ no wake nyũmba cia gũikarwo mũgũnda ũcio kwanja ũikarĩte wega mũno ũkoragwo ũikarĩte wega mũno ũitĩte maĩ wega nginya nĩ ũitĩte maĩ wega mũno no ũrakomete hau ũgĩkomera indo cia goro tũgwĩtĩkĩrie no wĩ asante sana na wakigwa mibango ya ina kando ni ugwatire igwa ari ugwati iko ari ugwati he mundu anjirite akanjira he handu ahetwo wira akandikwa andikitwo ni mundu na akiri driver wa kambuni ya mundu ucio na mundu ucio ni akoragwo na kindu gitagwo mburi areithagia na guku ndikani na kuucorio kana na ku na kuarithagia na reithagia mburi na ku riu mumwandiki hindi mweri gugiuka matirivo-ini ma mathi gukuri mumwandiki akimwira atiriri ikoguo tondu ihinda riri ni riega ri no wambate rugongo uthie wire ng'ania gucagurire mburi njega mburi 100 iri we haruruke nacio nigetha twambiririe kwendia mburi iriku icio twambiririe kwendia mburi icio ni ngwirira andu my friends moke meke atia moke magure nuonaga uria mundu athiaga na ngari ageciria rugame handu gatauni-ini agure tumai agithie riu twe example ta yake no thitiguo eguthiana na kunda nyuki ageciria tireke ndonye haha na kipikapu giake ndonye haha ngure ki ngure tumai achuka uguo ri akiona mundu mutumia muiretu uigite gathoko aria endagia ati mucere amurora aria akiona ai uria titabitha anyita uria mundu acuthagia kona uria ting'ania anyita nake indira tirire maitho ri muiretu makiona magicemania maitho anyita macemania maitho maikambiriria riu gukigeithania na gukiaria worire kuciathire kwa ngwicia magiturite nake guko Nairobi ino atana withdraw nginya kundu gwitagwo Keno kana wherever tana kuu uguo magikiaria gikimwira ona ndathie na guko kira gwitagwo kana ku ndathie ndathie kawira na kuu na tondu kwari muthenya wari wa Friday ri uyu aikimwira atiriri ngicoka ri no ngwaririe nake aikimwira ni sawa athiaga nigetha acoke muthenya wa Saturday acoke ru Saturday acoke naki na mburi athie ri na agikinya na ni macenjania namba maikambiriria kwaria ithe ndwe wa mucoka mundu aigito ningenire muno ni gukuona after all that long mundu matura nake wakiro lakire tikuhitania twahitanirie ni communication yo wera githe ndwe we
The communication yorire. Akiri cia kwikambia gukuhe ma ideas ma rematch. Yes. Muviro chono ikiatia. No ucokerwo kambia kugia na ma ideas. Akigia na ma ideas. Agikira ngona atiri agicoka riu the following day Saturday. No maikare the makachap. Anyita. Yes. Mekiatia. Makachap. Na riu mai aikinya na kuria ni makiarangite na makavanga no horo wa the following day. Na agakimwira we ugicoka ri ni ukanja ri ukahurira wi hana nigetha na ningo ndebanga. Na ndi akumuhurira ni agukumuhurira agicoka na hindu ena mburi okite na mburi cie ng'ong'o wa pick up okite guka akinya kuria mwiritu aikaraga ri mwiritu akimwira atiri ni ona ndinahingura umuthi ni ngwetereire ndinahingura umuthi ri njugire ndinde ngihura nguo ngikatu maundu twakwa haria wira-ini ri he mundu ngiuka gwika atia gutinda riu umuthi ndaruta tumaira twakwa ikimwira ona no wike atia no ukigere muci gera nyumba ndi nyumba ina ndio wiki you just come. Yes. And the guy decided he's not killing anyone. Na hari na mathaa. Yes. Hena time. Hena time. Na ngari kiohereirwo ng'ong'o ri. Ina. Mburi kiohereirwo ng'ong'o no agatake na uru. Ati na uru. Agithii. O haria mutumia kagatia aikaraga. Buroti-ini. Akipaki ki. Bikafu. Na mburi cieke. Cie ng'ong'o. Akiwaingira. Mathaa meho intene si time iko ni tene ningi kuma takeno guyu katauni akiri handu akui mathaa meho akiingira nyumba akiambia gukihariririo gacai kuma hau akirie makachap akimwe uko nikuo ngiikaraga ciathire ciaikurukire no that maikiarangia we egwe kinye kindu ati mathaa ta mathaa 10 ri na hindu akinyite kindu mathaa mathaa 8 na nuthu ri kimwira ni reke njike atia ya guikara reke njike atia reke nyanya be thie ru ngithie ndikwenda gutukirwo na mburi ng'ong'o reke ngithie oka ngihura ngari ki mwaki agikuruka yes nginya kwa gitonga anyita makiambia kuruta mburi matarari titwendi ndeiraringana na kuria ni ciumire no ri ukorwo mugunda ni akonfamire gitonga mburi ni twendi acoka sabaitini matari goka 16 na nada tarira haria aca uyokire tu na mburi ciau ahura ngari mwaki akura matarari irakinya ni 16 ni 16 na kuria ri mburi ciumire cigana 20 mburi 20 na mundu rokorwo mugunda ni akonfamire gitonga ajiraga arengirwo mburi icio ciothe Bolinya. That is a very expensive affair. Akabala umake. Ona ngike kona ile ndio ngiri 10 okoya thimu. Oya thimu okahurira. Ole ya memsaib. Tavida. Yes, no kinyira wega. Ne kinyira. Nice. It was nice having you here. My pleasures are all mine. Ona niende mukanu no le ule. Ona ati hau hanyu ni haria ici. No, hako hari very safe. Hau jokire na mburi 20 daima nacio 16 hau. Ya gutire tareke nguriria andu ona njuria muthuri ucio gukorwo hahatha hahanja. Dale ando he kamera hau. Ate kamera. Gukwena ka toire keno kamera cia makuo. Arengirwo policia. Thogora wa 8,000. Yes. Ndarikana Maria raiga mibango ya kando ni ugwati. Ucio na ndwakiri. Aca. Ndwakiri no ni agicokire agitigirira ati ni akimutua. Maundu uronaga hathare ukona ndanene hamuno. You need to recoup. One is never enough. You need to recoup the losses.
Gritha tatu nge muthuri ari apaki ngari au na kuna isi safe hau ti mundu ngioya kindu kiake hau ati safe muno no na hare gathoko-ini gako itagitindago na ngika ati gihinga ngiongena ukanyumba no ko ni kuma umire tene ringi akoretwo ciarutwo akoretwo ciathia ayo gakore ni nyanya uri Saitani ni muchori no hindira muthenya ucio muthuri ucio erire mwanake ucio akimwira ni ngwenda wambate na guku kagire mburi Saitani ari hau na agithia kehera muiki uria na akimenya we kindu kia mbere ndiramikicua no wanyotera na hau uthi ukagure ki ugure maike muonane nake tuone kuyumbia kugwa kuga ni uyumitie we joka mekicua ndi muringaringe haha uguo aukiria maitho akuone ngwire akoragwo arĩkĩtie mũthako mbũri inya ciambĩte kuma ngari-inĩ rĩ ndũngĩmenya harĩ mbũri twendi-rĩ ndũngĩmenya na nĩwe mbũri ũrĩa tũciĩkagĩra mbikabu-inĩ koguo ndũngĩũka ũrathiĩ ũgatara nyamũ ici ukoragio mugai kai mburi ukuire cigana na ndia kurita ukena mburi 20 nima nie mburi iria ciekirirwo tiga itoyo uria gucokire guthiiri nie mburi nima tutarire imwe icikibokerwo na ndu ngira gitongo mwe agete handu wambiri warugama ne njukeire kwa muhiki ungi witagwo Tabitha Desi hau no ciĩ na ria tumatumbe kou Desi hau no ciĩirwo akathi karore kamera CCTV Nĩ mane nguire no oko ni kuruga irugire ri ni ndiui ni ugathie gwake ukarara mwitoro ukamwira ati na kundu kwanyu kuria icio rumu muthenya ungi oroko ni itano kana ngari othe njugire na matatu kundu kwanyu kuria ici muno ndio kindu kirari manjire mburi nya we haya inya yakura ngai mburi nya ni mane ciathire haya nie no ndeciragia ni ithe rwari na rio kiuga ati ni ciirwo ere manjire mburi nya haya pole ndi ndaigua uici guku by the way tondu njikarite ha miaka 3 we ndungeigua ndaigua no ndireciria nona akira nona mundu rugamaga haria wituaga ati ni makararendia hau ndeciria mundu ucio ndamenyire ora kuria mburi ciakwa ciathie alijua pole nie ndeciragia ni ithe rwanjira uguo ona kionia ndiatindaneire awe humbere tukome howe gate ukaya kwa ngiri 3 ukaya kwa ngiri 3 ngiri 3